Kugakanio kia gikorwo ni hotire guthia hau mutino-ini uma no twire hi ni kaundu kageni kariku uhotire kuona na ni ati ungenda gutumenyithia ihinda-ini riri rigie mutino ucio wa kuruhania minista Raphael Tuju gekuga Njoroge wa Githĩnji kama umuthi ndiukana ngumugeithia ndimurie muriega no kuringana na uria kaunti ya Kiambu kuhana ni ati ni mwega biu ni kuraniriirwo ati barabara nene ya kuma Nairobi guthii Naikuru ni hingiriirio kuri rori ciothe ikoretwo kana ikoragwo ikigera thiini wa barabara ino na koguo mathaa ma rucini ni ati kuma na barabara yuma theru kutugo gutiuma na ngari nyingi guthiaga kuma Nairobi guthii mwena wa Naikuru kuria ngari nyingi cirerigĩrĩrwo irathie mathiko ma mutigaire president wa keri Arap Moi na handu hetagwo magina mathaa-ini ma kindu thaa thinacara na nuthu kana thaa imwe tigitie kuota mwandiki mukaru wa kiama kia Jubilee Raphael Tuju kuratuika niho aguthanire imwe kwa imwe na matatu ya nuclear na mathama turaria na inyuĩ thiini wa borithi ya Nyambari kuria ni hindi ngari icio cierire ciguthanire ya Tuju na matatu yo ni hindi irareho thiini wa police station iyo no kuringana na information ire kana ndumiriri turi nayo kwa hinda riri ni ati o rimwe maguthana ni monire Samaria ega na musamaria omwe mwega auma waziri Amina Mohammed uria ukorerie mutino ucio na arikia kumatwara kana kumateithiriria gutwarwo nginya thibitari-ini wa Kijabe kuria maratangikirwo mathaa manini mbere ya thaa imwe ni ati na ni kuri ndege yukire ya kumuyira niguo arikie guthamirio kuma thibitari gutwarwo thibitari-ini ungi no gwiciria ni undu wa mihang'o iria iriera-ini muthenya wa muthi agakorwo ndari ararutwo guku Kijabe no nikuo aratangikirwo gwa ithaa riri hamwe na arangiri ake ndiramenya namba ya arangiri kana ni aigana mauma thiini wa matatu-ini ni gukorwo andiki a mohoro wa mbere turetikirio kuingira thiini wa thibitari ya Kijabe thiini na borithi aria mari haha amwe ao ni anene a borithi thiini wa kaunti ya Kiambu matiumite thibitari undu meguka gutuhe riboti nginyaniru ya mutino ucio no kwa ihinda riri ni ati daima thiini wa Kijabe doka thiini wa accident haria kuhanikire na niguo ni accident ironeka ni maguthanite mwe kwa mukuringana na uria ngari ironeka ihuana uguo niguo kuhana Njoroge wa Githĩnji ni mareyuria hihi no korwo ni wahota ona ukiarangiria na andu acio kana arigitani aria me thibitari ucio hihi kumenya mundu ugwitwo Tuju ahana atia kiafya kana accident iyo ya nguraro iria yagikorwo agia cihana atia hihi kuringana ni ati ni thibitari na maundu ma ugima wa mwiri wa mundu no mage gukorwo makidisclose kuri mundu tete kana utanyitanite na family yo muno ni ati tutihotete gukorwo tukiamukira ndomiriri nginyaniru ya uria ahana no kuringana na uria ngari ironeka ihuana na tukakiuga tutingihota kuheana ati aguthitwo atia na ahana atia no uria kuhana ni thina na mbere turakuigua ekuga thina na mbere niguo ndakwira kuringana na uria kuhana thiini wa nyumba kana thiini wa ward imwe agitangirwo ni marigitari ni wega muno no kama uhe kindu ndira gukuria gikuga wakari ukiotanathie ndirona mbica ici cia mutino uyu ngona Tuju aguthana na ngari ya matatu kana ngari ya Tuju aguthana na ngari ya matatu matatu ino no twire uhoro wa athii ona waria mauma matatu-ini ino kana undu uria ungikorwo uhotete kumenya ukoni matatu ino ya guthana na ngari ya Minister Tuju kuringana na matatu rironeka iguthe ni ati iteimwe ciayo ni ironeka ni ciumite na igakorwo igikomanira thiini na tuyo ni ya kambuni ya nuclear no andu aria mauma matatu-ini yo niho ndakorwo ndera Njoroge wa Githĩnji tutihotete kuonana na afithaa munene wa traffic thiini wa gicigo giki kia Rari niguo hote gutwira atiriri ni andu igana mauma matatu-ini na ni igana mararigitirwo thibitari-ini iyo ino ya Kijabe tondu othe mutino uyu wahanika thiini wa stage ya magina aria mauma mutino-ini yo ni makorwo magitwarwo thibitari-ini wa Kijabe na koguo ihotete gukorwo ngirana kana tukiaraniria na ofitha munene wa borithi Rari niguo tuhe atiriri Tuju mauma nao na ngari-ini kana ngari ya Tuju yuma nao na no ya matatu yuma na thie igana na guguthiaga atia information iyo ni itagitete no ni ndihoka icari tari kunene tugukorwo turi nayo turorere ku tondu niwe wikuo gikuga kaundu gothe gakihanika na kare gothe ukumenya kegi uhoro wa mutino ucio reke tukorwo turi mbere kumenya hakiri bara Njoroge wa Githĩnji no gituma mbere kumemerekia teto o hindire yakurirwo yahanika asante ucio ni mwandiki